Kurumirira kurituha kwa muturire, aciari aingi matire na uhoti wa gutwara ciana iria irekira kigeranio gia KCPE cukuru iria maretirwo. Muturire urituhite muno tona mera gutire no kung'ang'ana. No na thengia wa moritu maya, aciari aingi kuma matura matiganite gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu nimagite na mwihoko wa ciana ciao guthoma thutha wa mũmbunge Ndindi Nyoro kumahe ceki cia basari. Muthenya wa muthi ni tugutuga aciari kindu 700 ma kindu na basari, na ritare ni turageire namba nene gukira miaka eri ingi. Turecira ni ndu wa maundu meri, wa mbere ciana irahetukire muno, no na wa keri aciari makirio na moritu tondu kuma hindi ya corona aciari ingi matire makorwo macoka haria mari hau kabere. Ndakena muno ndacokia ngatho ni undu wa kuheo basari no ti undu ndirerigiriire, arafu ithuĩ turutaga wira wa ibarua no na ura kibarua kina goro na Ngai niaguthii na mbere agituteithagia. Arutwo matanyihiire 700 haria metitwo cukuru-ini cia ikiro itiganite nio mahetwo teithio uyu. Na ona uria Ndindi atuhe rugano rwake uria athomire na thina, ona ithuĩ ni turaringwo ni tha icio tukonona tubatie guthoma muno nigetha tugakona andu mena igweta thiini wa Kenya. Ni twendaga ku encourage ciana iria cietwo national schools na extra county ati wekira kio ugatuika wa community, na ithuĩ turia tongoria turi part ya community. Koguo no njira ya motivation ati mwana athoma ena matanya ma gugathie Murang'a High ni agathie Murang'a High, ena matanya ma gugathie Mugoiri Girls ni agathie Mugoiri Girls. Mũmbunge Ndindi Nyoro riu agiikia ritana kuri arutani a cukuru cia secondary na kumoria metikirie ciana iria iretirwo cukuru icio guthoma. No nyende gutuma ihoya kuri arutani aitu anene. Our principals ni andu amagegania muno na ni andu wega. Ndimuorie ona kwina moritu macio metikire, moe ciana ciothe iria cietitwo national, extra county na mwana wothe wititwo thukuru iria etitwo na nikuo muciari atuite akumutwara. Ni ndi na ihoya kuri arutani aitu anene principals, tafadhali na gitio muno mutigacokithie ciana ici mucii. Augite wona thirikari yarekereria kigina kiria gitigarite kia NGCDF, ambunge ni mekuhota kugaira ciana basari. Na ndaguo guo ni tondu CDF mbeca iria nyingi itire irarekererio. Koguo uria tunyitagirira aciari January na February ti constituency nyingi ihotete gwika uguo. Na tondu mbeca ici no igutumwo mwitikire kuoya ciana ici ni tukuma support turi MPs na bursaries niguo o mwana aheo nafasi yake iria araigirwo ni thirikari. Basari no heaneirwo horo-ini ya Mothers Union na ya cukuru wa teknoloji tauni ya Murang'a. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.